Rushini rwega turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo ona ni undu wa gutukinyithia kiroko kia umuthi tukimenyaga ati wega ti hinya witu no ni tha ciake itukinyitie ha njitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngwiraga wi wa bata na waciarirwo hingie maundu manene na ndikanoga gukwira uguo ati gutire hindi Ngai angitikira uciarwo nigetha ukio thinike thiini wa muhuro uyu wa riua wi wa bata muno makiria na ni tukwendete muno makiria na ni ngatho ni undu wa guikaraga guku na no tugutonga ikereka ringi riria ndakwirire no nginya tukehe mwihoko na nigetha ukamenyaga wi wa bata na nigetha ukona andu matoranitie maundu manene thiini wa miturire yao umuthi thiini wa kurunga igire twina mundu gwitwo Samuel Murigi wa niwe CEO Sampesa Agency Limited na meha nigetha gukorwo agikuhe mwihoko wa muturire wake. Samuel Murigi ambiriirie na gutindika Hwirubaru Kawangware endagia mari ona ndari na gibanda giake endagia na Hwirubaru athie na Hwirubaru agicoka agithie gikiro kingi agikorwo akiambia gukomborithia kana gukombithia iratu gathie kagura kiratu tagiakwa kana kia muthuri agathie agacoka kera andu muno uthiage ugekira kiratu no karehaga ciringi 20 agikorwo ni muthuri akarehe kana mwanake akarehe igana rimwe o muthenya na thutha wa mwisho wa mweri agakorwo arogotete faita yake etagwo Murigi na riu thaici turaria nawe thaici Murigi niwe CEO wa Sampesa Agency na makete makiria manyumba 60 guku bururi-ini manyumba manene muno na riu ni magigiire mbeca niguo kwiragwo mwambiririo munini timuru itikira hau konia ni akorirwo akitugiria akiuge kwambiriria gwaka manyumba ri ndangia tindikire Hwirubaru ndangia komborithirie iratu ndangiekire maundu mothe no tondu kiroto giake gitiari gia kwiyambararia ni amenyaga no gigakinyira ri nikio akinyite haha na reke twambe tugeithie Murigi. Good morning. Kwega muno. Kuhana atia? Ni kwega muno. Kwanyu ni kwega? Witu ni kwega. Umire mwena uriku? Ni kuria ngikaraga mwena wa Kenyatta Road. Na no ngirutagira wira guku Nairobi. Maundu mau mothe ndaria ndahenania. Aca nduhenanitie. Yeah. Ndĩrenda ũgeithanie kamera namba ĩmwe ũmere rĩtwa rĩaku nĩkĩ wĩkaga na ũrutagira kambuni ĩrĩkũ nĩgetha twambĩrĩrie. Okay, ni njĩragwo Samuel Murigi ni ndi muhuru wa biashara kuma tene kuma ria ndarĩkirie cukuru na ndambirie Kawangware kuu nikuo town iria enderete niguo na riu thaici ndutaga na kambuni ĩtagwo Sampesa Agency otogwa igwa njĩtagwo Samuel Murigi. Samuel Murigi ni kuga ni short Sampesa ni short name ya Sam no nginya ngengiririe mbeca hau ni sikire ciakwa na mbeca ciakwa Sampesa Sampesa yes tugacokia ngatho Murigi waciarirwo mwena uriku na mwana wa ithe na nyina wao muthetagwo Waigwa wa Murigi na kimami etagwo Wacuka kana nyina Murigi tumutamiro Wacuka no ndugeni ni mama ni Wacuka nyina wa Murigi na ithe wa Murigi moikaine mukuru-ini ungiuga Murigi ni wikaine muno tondu ku mundu ambagia kaundu urio munini ndwambagia ati wakinena niguo oko wina kindu tiga kininirwo ni mundu wanyu kana muciari no akugiria gwika undu ringi mundu arenda kuhura ngita na kimuciari hindi aikarite mwena urio ungi ahandane na andu kuhura ngita ni gutio matiangiririirie uria ndendaga gwika ni na ndio cukuru no ndendagiria rimu tuindo uguo kinjaro wambiririe buruka tene tio buruka no endio cio wa high tech ndiko yo buruka atiriri ogwakurire wa mwathomire thukuru riku nikio Mweru primary school ugacoko ukoma Mweru ugathie Kiangoma ukoma Kiangoma ugoka Nairobi ukarega cukuru na andu a Kiangoma ni mokite haha muno na ira turaria na mundu wa Kiangoma ukarega cukuru ugacoka riu wagimara riu ni kuri kaundu kau kawana ugacoka niyo na wengi ni ndethomithirio na matimenya uria ndathomire yes tono ngora kina mundu mugi muturire-ini ukiuma na kukwa nyugi uka Nairobi okire kwa uria mbere Nairobi ndagwire Kawangware kwa mundu etagwo Stephen Maina kana wa mugi kana nduka etagwo Tumaini selection Kawangware ni onene muno niko mayanko ni brother ya mami yes weciragia woka Nairobi gwika atia riu hindi ndeciragia ndoka ni kwa mbeca uri oyaga ndikora mbeca ro nginya cirutire wokete kurogota mbeca ni ndakigua mbeca ikuo riu ndagikorwo na ihinda iritu muno tondu akinyitire wega thiku cia mbere na toni arenda njuhige riu akindege kinyonia mundurume gwikagwo ngionio kabanda ngendia tumindira ndari na ciringi 900 ngikoroko Nairobi ngikuria nyaka mukunji ngikora tumindira ngiuka ngitwara iguru ngitwaga ngitha 900 ngimaga ngirigo kwa thia
ngena ndaheri rumwe na nduka ngicoka nduka-inĩ rĩngĩ ngĩmana niĩ nyuma na magana kenda na midrange ciora cikija kĩnja thutare tũgĩtara rĩu ngĩambia mathabu ngĩtĩkĩra ndathiĩ hathara na ngĩkua ngoro nĩ wĩra ũcio mũno rĩu ngĩmenya rĩu nĩ ndigithe mbeca no nĩ ndikĩrĩ ndandĩkwo aca wani wa midra igĩgũcina tikojina nĩ gũciaga waciara harĩa kĩbanda no akĩheo kĩnene no rĩu harĩa waciara tiraumĩra tironeka rĩu yambindie ndĩcigĩre hurumbarũ igũrũ nĩgetha rĩu cikĩnyihe cingaingĩhe nĩ cikĩingĩhe maitho ĩni basi ũimbo kũimba imbe wathire kũgũra hurumbarũ kũ gũkombora mũthuri wetagwo wa Gĩthaiga harĩa ha Mwaki Electronics harĩa Pop Met opposite ya mũthuri wetagwo Pop no warĩ ngumo mũno opposite nĩ harĩ handũ ha komborithagio hurumbarũ nĩ hau nĩho ndathire ngĩoya hurumbarũ nĩ ciringi 50 hwainĩ nĩ njega tondũ ũkwenderia 46 ũthiĩ ũkenderia namba 2 ũkenderia BP na ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria wow yes no harĩa mathiĩ ngĩona nĩ twathira tũmindira twatiga twa ciringi 100 na ndĩna ngirita merĩ ngĩharũrũka taũni rĩu kawĩra ĩni ngĩũka na steel wire rĩu mbeca icio extra rĩu ngĩmĩtinia ya 10 ngĩthiĩ ũguo nĩ ndonete andũ ũrĩa mekaga mayani kwa kire mbere tondũ we nĩ akĩendagia indo marĩ nene kĩwanja-inĩ rĩu kiunya marĩ roneka kũndũ akwendea ngiri 10 mũthenya kana 20 no rĩu ũngĩrora hau ndũngĩruta wĩra tondũ nĩ ũkũigua ai nĩ ndendia ngiri no harĩ ngiri faida yaku nĩ 700 koguo ndũgathũke it depends na kĩrĩa ũgũcoka ũtikie kĩ mũhuko kamindira ũkũgũra 5 bob wendie 20 bob ũgĩthiĩ ũkĩgũra mindira cia 900 igĩũka igĩthũkũma ngiri na 200 ũgĩthiĩ ũgĩcokia mindira na faida ũkĩgũra steel wire kĩroro rĩu nĩ roro ngĩũka ngĩmĩtinangia rĩngĩ rĩu ngĩthiĩ ũguo ngũrĩte ngĩkora ndendia ngiri na 500 ũguo macani ũthiĩte ũguo no thongete ũkaingĩra tu electronics tondũ hĩndĩ ĩyo ũrĩ hurumbarũ-inĩ ĩni hurumbarũ nĩ wega nĩ ciratuĩka compress nĩ ciranyihia ndekĩra kĩwanja ndara rĩ ona ndara iratathi nĩ tũnini ruma kwa tarĩ kũiya ndaia they will not trust you ũguo na tarĩ mĩthako ĩnayo tondũ rĩrĩ ai nĩ ta gwĩkĩra oversize it's very wrong kĩbanda nĩ kĩega na nĩ ndĩhĩte ũkĩambĩrĩria to electronics rĩu to electronics rĩu nĩ twenda gũcurio handũ rĩu ũthiaga ũngathĩte ũgĩsĩvaga nĩgetha ũcoke rĩu ũcoke ũthiĩ kĩbanda-inĩ ndĩkĩarĩ ho gĩakwa mayaniko nĩ acuĩte nĩ ngũkũrĩhĩra mĩeri 3 na tũriganagia na mũthuri wetagwo Doraman kũrĩ gwetagwo ithe wa Njogu rĩu marĩ hau gatagatĩ na makĩrĩ mawĩra manene acio ta Doraman nĩ aragia mbeca nyingĩ mũno rĩu ndonire electronics nĩ waya cia speaker mũndũ ambagia thĩ wacoka kũgũra tũ speaker tũnini kĩndũ kĩmwe kĩindo mũthemba yothe nĩgetha ũrĩa ũgũka ndarĩ kĩndũ akwaga gĩthiĩ na tutor ũguo rĩu wĩra ũgĩkĩneneha ũndũ ũngĩ ũtarenda rĩu kĩbanda na gwĩciria mũno na ngĩcoka ngĩona ndĩ hurumbarũ igũrũ rĩ nĩ ndendagia mũno kũrĩ kĩbanda-inĩ ũmenye kĩbanda-inĩ no weterere mũndũ oke na no atũmirwo nĩ Ngai tondũ nĩ ahĩtũkia ciangĩ othe tondũ no marakĩrĩ indo ta icio rendia oke harĩ wewe na nĩ mũnyaka wĩ igũrũ mũno ũcio gwĩtĩkĩra atĩ nĩ agoka kũgũra rĩu niĩ ndacokire hurumbarũ no rĩu gĩ professional ngĩta anake na kũu ngĩambire mwanake wetagwo Ithanjĩ twathoma nake ngĩmoka ngonie kĩũndũ rĩu ngĩkĩmonia hurumbarũ ngĩmĩgũtha marĩ ya ngiri 10 nĩ indo 100 rĩmwe reke ngũhe rũgano rĩu mũkũmũhe indo 100 rĩmwe ũmwĩre kila kĩndũ ndĩrenda ciringi 100 we wendia extra no problem na ndĩkũheaga 10% ũguo gwĩkĩra kĩndũ ndũrĩ handũ ũratinda ũkĩmwoci atĩ kũmũrora atĩ arute wĩra nĩ mũne marĩa 100 rĩmwe pieces 100 rĩmwe tondũ no cio mũrĩtarana okorwo endetie pieces 60 ũkĩmenagĩra ngiri 6 he ngiri 3 na 600 matandatu 10% nĩ yake na hena profit ya indo icio o kĩndũ gĩkũhe 30 bob so watigwo na kĩ na 200 it is okay it is it is very okay rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo John ngĩkinya hurumbarũ 25 ngĩthiĩ ũguo 30 rĩu chifu wetagwo Nyambisa nĩ arehire thĩna mũno tondũ kwagĩire jamu ya hurumbarũ na andũ na nĩ no gũgĩthigithwo na ya meibanda-inĩ tondũ matirakena ũguo andũ metagwo Wangigĩ matiendaga kũigua rũgano ta rũu tũrathira mbere Nyambisa kĩrĩa akĩni approach akĩtũma youth ciake tũciĩtagwo youth hĩndĩ ĩyo akĩmera ndĩratũma andũ mayũ rĩu ngarigwo how is that supposed to be na mũndũ anyitĩte hurumbarũ mekũiya atĩa rĩu arenda kuga hĩndĩ ĩyo maũmbĩrĩra tondũ etagwo hũmbĩrĩra nĩ ũhũmbĩrĩre marĩ rĩu mona hatarĩ indo cia mũhĩndĩ nĩ mari ya kufagia tũheanagia andũ nĩ fagia mũhindi mujinga amekuja rĩu nona ĩtondũ kũrĩa thoko-inĩ harĩa kĩbanda-inĩ kĩu nĩ mũndũ cia nĩ settled na we arenda faida like triple kana twice ithuĩ tũrenda one 30 bob rĩu matigũĩ kũhũra mũno na nao makona ta kĩndũ gĩgũka
ori mun sa ofa safari kwa mune oka ni ngurange tanathi tanathira ru twarire ira hau na ithu twari ambere gutiuri kindu kiega ta kwambia nduru wa mbere niguo ndu gutire competition ni hari wonire riu ona riu mbeca riu ni ciingi haha ndigå ikara aca kindu kiria guthia ti kuona urutagwo ni undu Ngai ni akwehagiriria ona no igatwo kwa mundu wehera tu tondu wang'ang'ana gucoka ringi Ngai arakwenderia akwehereria githina kiu niguo ni guthie to the next undu ungi mwegega tondu waikara watika comfortable ndungihera we no ume gitini gitarakuhinya aca yes no ru kingiambia kuneka ni ubaya na thawa na ndungigora takirira na kimuragura hau haria hena ki ati Ngai no akurute kundu nigetha agutheremie eni na ukorwo warutwo na njira njuru muno ya thoni ona tari njega ru no igwa ni thiini nginya tugithi gotini na nyambisa haya eni mwakinyire ku we arauga andu ni marabona hurubaro na ndingetikirire ku ati ni gukirwa ni atakiri ndiramenya ati pickpocket ni iramabo ni irabora andu riu ni ndakireborithio hari hurubaro tondu agiru provide security riu nona argument yari ndingiareire wene we tondu ni kunjira ni urero rari muthe muku na hetwo giti ari senior chief ndathakagwo nake nari mukisi riu nitwagithire igoti-ini muthangari uguo no riu no kuroneka ndiri na mahitia tondu ni security ndi handu irokira ni magithire makwithindro cira iyo makiuga ni makwithindro na ndari ngangari ndiagwaga twathia na mbere tu makwithindro ngirwo ni andu riu ri mathitange riu ari ngiona cara ke njokeru ngimenya ruhuru baru tingiendia kukwanya ndakore cibunjange na andu akoru ni maretigira tondu yuthi matiathaka tiga ru borithi go andu akimetagwo yuthi andu ruguno riu tugitiga riu ni wicirie outside the box ngimenya tondu nyonyo indu ifada ni mwanyingata umuhe mbeca riu ngiambia kumahe mbeca riu ndakiri na mario na ni kubangia haraka any hurubaro gukendia ngiri nyanya na hurubaro 20 it's a lot of money even supermarket cannot raise that capital at in a day so ni kwendia all over do die na enough money like 200,000 wow na riu andu kuma magana maria kenda ona guti mundu akobire mbeca ona ndu matietikaga am doing anything to ndambire ngiona ngatu video ubusi wa wanake ni ngionete tv igana uguo gucoka uguthia ati na ni ndiro na giceki tari gutinda video ngirus trust na mayani kuri ungihaire ringi taruni ona no waste money riu haha murigi haha woka wa huriwo ni chifu watiga maundu mothe ri ukwambia kurutithania tia na andu ifada asa you give them now rubeca ni ndakoneaga waneka 20 bob ngakone 1,000 no ndameda hwaini na no ne another 20 bob continue wikana my 1,000 na ndo maikara now even 4 months 5 months na kwa mundu ya 10,000 mauti magana mere no ndi yashida every how karucine kau that morning ngikune ciakwa nayo unengere no kono kurara na cio ukane ngiri ngakune gibao no rukune gukura ngiri yakwa in 20 bob in terms of kumikura. Are you for real? Yes, that ask them. There are many. They know that. Even stone wendagia nguru haria kawagore bibi ucio no oya gaginya kigana na no igana ne besi 10,000 rutuko tajira atirire munege guka kahora ukanengera ngiri ngakune gibao ndaga gucokerie rucio ngiri ngakunengera kibao kingi uguo kuhanaga ni ta nyumba njakite ya ciringi ngiri imwe ikarika na ndimirihagia magana 600 which is very good money toward the end of the month you go see 620 bob times 30 na ngiri yako no ukane original money no ukanengera icio no na ndienda ni ucokie ndakora kindu rungiro no ngika nacio to na ru turari horo wa number of people kuri ngirenda 10 uguo ngithio uguo ru extend ru thina wa beca liquid money ni dangerous tondu wandika mundu ungi no eciria aumirie na aigiranisa niyo next ya guthikwo to ni liquid no idori ni mundu agikamba guciendia ituke beca that ka process speaks na wao wanengera 1,000 akune 20 bob ni hinya agutunye reason being arona atiri agiko ni ndikura ni undu wa ngiri agiko samwe ndo 20 bob ri ndikimune aga 20 no nyaria ngona ngiri nyima na no matondu nawe onake no arathukumira habari ngiri yes ona tugera arathukuma no neona 20 bob ni kuona karaizi kuri ngiri nyima eni agukinagera no akarion ajigite mutiagucanageria muno ngiri yo gucoka acha kaigora macoka geru matano agatigia ru 10 bob ru ndacokia matano ni half of the what I was to get finally ni ari ha haya yeah okay ni hatha no tondu weka maundu mangi no igone mane ma ndagituika njike wegaga although no nginya ukena uniqueness ya any business tajira atirire arafu riu ugikombithia mbeca ru ngithie kuri andu makanga ni maya makoma matatu kwi matereba andu cio mona mbeca every day ru menda kasahara ono ngikarora kuri andu cio mendete gwikira sahara tahara ini kira tukiagora original matikwenda ke no ni anake
Wathi ukamugura Sahara 1800 1800 but ndogo tidoti ugitie kumetha kwa mothe kuria kiria kamukunji to ni ugute time na akwira kiratu wina kio thaici namba cigana ithathatũ no ni stock ya kwi kwa mwene uguo nduigite indo store urathi ukagura haria kiri no akone agaigana every day that is 3000 ukoya Sahara 1800 ugakomborithia anake ndina mukomborithia riu ni kugura aragura anengera igana tucenjani na kiratu na igana riu gutire kindu ki haivu ta kurutwo kiratu he cannot try to joke with me ukamunengera kiratu ge Sahara ya 1800 agugucenjaniria na igana ane yaga igana muthenya for 30 days iko ka 3000 yes na kiu ni gatuka giake mode of payment ukafanya very easy undu muhuthu easy it very easy to pay I went that giambia kurihira andu nyumba wikira nyumba yake ya 6000 no na mundu aika nyumba ya 6000 by then ni mundu aikara wega so ngimwira ati inge kurihagira nyumba ona yake 300 every day agaja Sam are you for real yes to dinabere akakone 300 every day that is 9000 no we dage kama the fumau no we arona 300 is very simple beshi ya kuranagia machipo au nakiria the end of the day magana matatu makoma thiri riu ni ndagira magana matatu discipline of saving ni yari iguru muno hari tondu nu ndamurihira ngukimurihira kiria nyumba ngorera ndrondo akena ndimuhe besha ona oigumaga ni tutioranagia nyumba ya kuri Sampesa no besha yake ndahuthira tondu gucokana ngiri thatu kwina hinya muno yes yani riu ni ngaigana ni ndagiria na paper bag yes we ni kio witagwo Sampesa riu ri real estate twambiririe tondu rugano rwaku to mahauri riu mundu athia graduated you go no tugacenjia reli I mean kiria giku driver no igwa ni ne gukune kindu ne yakahora kahora ugiambia kwa plot ukona plot iriganeti na supermarket na mundu akitacimba to movati ukarigo why wathi ukamuria akura ni ndigio na mbeca ukangoro agiri fegi makoma mamwitie you save with us for last duration of time kana kindu ability to pay ungehota kuri hata loan ritu to fegi no marithie in terms of loans nigio charge weke variation mbeca ingia kuigwa mukiambiriria ndio ndari ginya account yes riu mwaragia nake ni no hego kumeka 15 jake ngorofa irio kwenda akakuria kanyumba wakati nyumba tothe kamwerasha utona urenda urume wegari you spend like 40 million wakati mundu nyumba ya ngorofa 5 down the line wage rent ukamuhega now 30% we ukoya 70 ni goya 70 gere harun besha ukoni besha gombete kundu gere ha na agakona faida taru tungika mathabu ma 40 million it's very easy you will do a 2 bedroom house 25 units with 40 million rent ya 2 bedroom house kundu kwingine kido 25000 to 20 let us go on a lower side which is giri 20 ugiga maita times now 25 units icio ni besha gana giri magana mau kama mathabu giri magana matano ri icio ni rent per month na ndarona akidu how araigite ibanda rona ngiri 20 no riu ho kama 5 30% yake ni kihe ngiri magana matano 150 mundu cia na guikara na gukianda ndagikara nyumba yake ndagikara ni na kombori na theni then tugitare riu mwaka ngiri magana matano maita mwaka ni ciringi milioni 3 miaka 10 ni milioni 60 uguo ni ngwenda miaka 15 ithurana icio ni milioni 90 no ndungitwana ni gwake ndire kindu ndagura ni no mbeca ndathi deti ya ndaka na tweka ate na after 15 years demuti taru in the next month tura hand over nyumba iria cia mbere tura cia hand over kuri na gakoi live from kuma ko tugako tukenana nyumba na TV stations decide na iriko no niguo turenda gwika but of course goko no nginya tuko no mukenyitirire ni backbone hatikire thina riu ri uthondekete wakite nyumba cigana sofa cia iria hetwo ni makiria magana matatu no nyumba iria ndui no nginya ukihota gwaka kana go process to no nginya ya approve hetukio ningi mugie na agreement na ene nyumba alafu no ukorwo nyina na ithe ni metekera ciana ni ciauga no so before no ni uhetwo no riu marakwira no until reke twambe turikanie iria complete taru iria tukandova ni kindu 28 iria nacio cia about ni kindu the total of 67 to 72 not gwakwa ni kwao no mbeca cia kwaku ni kwao na ni ngatigariga ci
na nigatiga ngumo na ningukira thi. Haya, turathi na mbere na kwaranĩria na Samuel Murigi na arathi na mbere na gutwira hari umire ngwiraga no tugutonga mwaka uyu ungiona andu taya maroka gukorwo magituhigiriria ni Ngai urenda gutuhingura meciria ngakihoka ati mugeni o muthenya ni akuhinguraga meciria angikorwo Sam ambiriirie kuma gutindika wheelbarrow guthie haha kamukunji kugura mindira we uikarite hau wikwo atia ati wetereire wandikwo wira wandikwo uyu ti ona ndari Saminduri wandikwo no wandikwo na ona riu ona president akiona mbeca nyingi kugira 2 million agireci yari hago make and get more no ru no ni cia korongia ndicokie nigetha ru arrest one day at the age of 45 runyo ni uria ndekire when I was young no ndukuri muikono wa ikoni muno majira de mugathi which is okay ni uri mutumia yes etagwo atia to Gladys Wahito mwacemanirie ku gwito muci uri na mbeca kana hindi no ya midira hindi ya midira kwanja ndagora manyanya mara meta ovujika ndagirio no wande tu kuguthoko ngene ru twari na thina kwanja mundu ahikania ngane ya baga thina even my savings went nyindi manyake githia na mbi kana go chape no hari herago thabu iria njegeragio na mwaki wako wake mwaka muno he mutumia ucio ni aikorwo akwendire hindi ya mavunjika ucio niwe waku no guo niguo tugaga ndukimwire kaundu ha gwiciria na rerorera ukimwira niyo ni ndimwendete to Gladys Wahito njuki no akore mukuru uguo ndakimwita no akore mukuru ini nyiri na ntwika tuna miaka 11 wow mwina tona tuigana niwe direct second director nikatugashoka kureheru investors yes so company Sampesa ni ya oeri ni ya oeri no rumagashoka mwakireha tondu gituika nyumba emo gakireha andu ajari niguo nigetha gituike strong kiroto giaku ni kiriko kiroto giaku ni gutuika ati fegi cenjie horo wa gwitagia andu taitu na gucharge tondu finally irikagia kwendia mama akire tu make money let them create business mathondeke biashara hari andu no ti make beca kuma kuri andu niguo what I mean wende hereke giaku wagurite miaka 30 ugigikuri ugeterera makire ni matingiura na ndingikonyagwo nyumba ndingikonywo utuku na mukave rent ikire kuigo mugiko receive then make it easy tondu andu meciria njega matire accounts niguo yes metaverse ni muno haya no muroya broti tucio atu andu matuire kuria gwitu guko kohana kwa ibadi kwaragora-ini no ru tugagichambua tondu to nginya kiotho na thirikari ikihotaga andu othe acha mukoragwo na office ku Westlands haria nyumba itagwo Business Park Center ni mubarabara ya Muthithi Road ni kari kagetagwo Shiromorin yeah ni muri na Facebook page ni tawo Sampesa na tuli namba cia thimu namba cia thimu ni muguka kurehe mwarehe na mutirehete ita no na gutuika na tururenda www.sampesa.com okay wauga ndirenda waririe anake aria matete mwihoko kuri mwanake wi mucii auga ndathomire kuri wathomire etereire mamu wao amwethere wira kuri ona mundu mukuru munini mwithe matete mwihoko biashara ciao ciambiriirie ikigwa kuri ona acio mwari nao kawangwari ni makuire mwihoko amwe ningima mathiete maroria magakua ri umarĩkia kamera na bemo ngoda kumera atiri anake kana mundu othe to anake nginya iritu mundu ni arekie nyina gutie kindu mwanyu angikuhe tiga muoyo na githomo na kigia githomo mundu kamake no ni undu ungi na hau mbere njoke ndimere agikoni ni ndendagia mai ma ng'ombe na nginya muthi ndi ndatika kumendia na agikoni ndendagia mari na nginya muthi ndi ndatika guti undu tangika ambia kiundu gitari gieko wambe ogie igweta andu ni magugwetha makuhe biashara niguo yes atige gweterera ndikwo riu ri ucokagiria atia uteithagia atia ruriri kana how do you give back kumate taru gikora na kiana ciana ciaku irakurite endia tukagure na gukamuru nawe weteria miaka 30 gikure riu makore wendia muthikamuru ni ndigite kirogo ni ni twake ni nyona that 70% nae 30% rogano ru rukorwo thira na ruho no ateithia no atiga undu ona ciana ici tikahota kwendia brotio tondu gako riu ni ukato mukarikana shares ama oyaithia na 5 na k na muthia mukagora to rent ya ngiri it's enough na ikoraga o mweri uri cio ngiri 600 kwirega kinyo million mugure kungiru kumwenda guthika muthuri o mundu agure no ciaro ni haria haguritwo ni baba wao kana haria magairwo ndi no na andu ingi matire taitu they cannot even afford to do succession matire na ni tutiara wajira ni kwa nyumbora mushivu ajira niguo ni ngome abate ta ameshakwa yes niguo ta ameshakwa ni tondu beshikiro niguo thengio muno na hii no korirwo kwina undu ungi urenda kuga nigetha turikiririe no ndimerire
haka ndakwira ndamera biogas ni besha niguraga lita ĩmwe ya biogas 150 shillings na ndeciria kama meira ndrari kwa andu aria tukuragira biogas na ni mara take gucie guko muthi hwaina I'm not so sure no ndiarika gwa story kararira ati mutumia ahotete kugura ngurwe 60 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwendagia mai ma ng'ombe iria aranacio. Yes. Wow. Tondũ mai ma ng'ombe nĩ matũheaga methane tukagĩa gas tigathi karuga ni ngame compress na to nginya eruge no itwarithie ngari gũtiũrĩ tagĩka biogas. It's on that people material. Then government ne support inventions. Andũ acio maroka na maũndũ merũ matararĩ kuo. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtarĩ na competition. Na nĩ ũkũhota kũhiũka mũno in the market. Ta rĩu eterera mĩaka ĩngĩ 10 wona rĩu banks cirĩtagio mũndũ tũhe title. Tumatira kumenya no conditions. Yes. Thengio muno bwana Murigi na nĩnjũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tutanarĩrĩria na nĩ ũgũka mũthenya ũmwe tondũ rĩu nĩ twakũmenya rĩu nĩ ũgũka mũthenya wa biacara tukorwo tukioya thimũ tukiũhĩgia andũ tondũ ndona wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa gũkorwo ũkiũhĩgia andũ thĩinĩ wa ũruti wa biacara nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikahuke na gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ wĩra mũru nĩguo. Thengio Ngai wa muoyo kũrathime na wainuka ugeithie mutumia waku na aria murutaga nao wira. Nĩngũmũgeithia. Thengio muno tumana Samuel Murigi niwe CEO wa Sampesa na nwakeigua kuma hurubaro-ini we wetereire ki no nginya tugutonga angikorwo tukuruta wira na moko maitu na auga gutire mbeca nini tugathie haraya ni turacokereria tukunjure mukwa tumenye maria mahanikire mithenya ya tene muthenya ta wa umuthi. Wakana tariki 24 mweri wa Mugira njara tukunjure mukwa turore maria mahanikire